Aikari a wodi ya Gatitũ Mũrũgũrũ arĩa makũhutio nĩ waki wa barabara ya kuma Marũa gũthiĩ taũni ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũmarĩha kĩgĩna kĩao mbere ya kwambĩrĩria waki ũyũ, kuona marĩ na guoya wa gũkungio wara magĩkwo nĩguo kwahanĩkire waki-inĩ wa ndemu ya Karĩmĩnũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ gwĩtagwo Karĩmĩnũ Dam, matũraga marĩraga atumia acio atĩ barabara nĩ cioirwo, maũndũ mothe nĩ mekirwo na matirĩ marĩhwo kinya ũmũthĩ. Ngeyũria atĩrĩrĩ, niĩ mĩaka ĩyo ndĩnayo rĩ, kamũgũnda nĩ kũgũra ndĩragũrire rĩrĩa ndĩrarĩ mũnini rĩ, nĩ hĩndĩ ndĩraritaire wĩra-inĩ kũrĩa ndĩrarutaga wĩra rĩ, ndoka ndĩraka nyũmba rĩ, hihi megũka ningĩ moe kamũgũnda makwa, ningĩ ndĩwatigwo ningĩ na thĩna, njage gwa gũthiĩ na ndĩnjũĩ thirikari ndĩrĩhaga na ihenya. Hamwe na ũguo makĩũria thirikari kwambĩrĩria waki ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, kuona o hau kabere mĩaka ta 10 mĩhĩtũku nĩmerĩga kũrutithio wĩra ta ũyũ ũrĩa warĩ wa gĩthiũrũrĩ kuona gũtirĩ waki wambĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka kũrĩa andũ metigĩrire mũndũ warĩ na ka idea ka ga ga kũ invest hau nĩ aregire gwĩka ũguo tondũ nĩ erirwo ndũgake kĩndũ no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka, so nĩ tũrakĩũria gũtigakĩhane ũguo rĩngĩ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ makĩhĩmbĩria waki ũyũ makiuga nĩ ũkũhingũra wonjoria na njĩra nene makĩria thũgũrĩ ya mĩgũnda ũndũ ũmwe na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Ibrahim Ndegwa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KNCCI. Ũhoro wa ũhũri wa biacara nĩ ũkũgwa thĩ nĩ ũndũ ta rĩu ũngĩrora hwaĩ-inĩ gũkũ na rũcinĩ ũgũkora nĩ gũkoragwo na traffic jam. Na wa kerĩ, barabara ĩyo yokĩra gũkũ ona market itũ nĩ ĩkũneneha na wonjorithia wayo nĩ ũgũkorwo ũrĩ easy. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Nyĩrĩ Duncan Maina Mathenge akiuga barabara ĩno ya kwambĩrĩria ihinda o rĩothe wona mĩtaratara yothe yarĩka na maya kuona ũteithio wa waki ũyũ kuma kũrĩ bengi ya Africa Development Bank. Ĩno nayo ya kuma Marũa gũthiĩ Nyĩrĩ taũni nĩ kilomita 14, arabu kuma Nyĩrĩ taũni gũthiĩ o nginya Mũiga kilomita 25. Na ĩyo barabara nĩ harĩ barabara ĩrĩa ĩtũire nĩ barabara ya kerĩ ĩrakwo nĩgetha ngari itige kũhĩtũkana, na hakwo matiki merĩ, rĩa kũringacania haha Marwa na rĩa kũringacania harĩa Nyĩrĩ taũni harĩa twĩtaga Tropic. Hamwe na ũguo akiuga arĩa makũrĩhwo nĩ arĩa matakĩte mĩkĩra-inĩ ya bara ĩno ĩrĩa ĩrĩ na wariĩ wa mita 90. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.